Bara ya kurwa na njohi ngananie nioete mwerekera mweru mwena wa Murang'a na ni thutha wa muingi na andikia mohoro kunyitanira na kuhithukira cienderio cia njohi ya Chang'a. Unajua kwa tuni hapa Mugururio uyu utafanitio mwena wa Kambiro wa gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a kuria kuratuika wendia wa njohi ni ucungiriirie uhaguku ugitiri. Muingi hamwe na andikia mohoro matuikanitie matura-ini na kuhithukira endia na anyui a njohi mbere yao gucoka gwithara. Mihang'o-ini ino mutumia umwe ni ahithukitio muriu rucini kiroko na kuhithuria uria nginya irabu cikoretwo cikiendia njohi mathaa maria makananie. Mutumia ucio kunyuaga njohi haha uguo ni atia kuigira mwanya atia kunyuaga njohi gwake na acio angi no mendagia njohi no mora maikuru koguo na acio angi mambata uguo na njohi ino wahe makiria ya miaka 4 na miaka 5 na thiori no igiraga toro wa guku njohi ndingithira na guku waganu ni muingi muno guku mburi ciroko iyo nginya nguo nginya nguku ni undu wa njohi ino. Muingi unyitanire na andikia mohoro ni mahotete kunyita matangi ma kurugira njohi orodumwe na ikombe cia kunywira njohi ino. Hau ni moritie honge cia wathani iria cikoretwo cikihuthiriria bara-ini ino ciuke cionere na maitho thuguri ya njohi igithie na mbere. Riu njohi guku ri ithiraga na guku igacoka. Tariu guku no nereo haha na kuri ona thigari guku na kuri ona cibu guku na ndio ario guku riu no horo cio wothe uri guku na maundu macio marekwa korwo ni kumunyo mitharaba yo na njuragano yo rithi matigire guku na ti hanene ha ni kilomita nini muno. Borithi na cibu ni morotetwo ni undu wa kunyitanira na arugia njohi na kuregeria mihang'o ya kunina njohi njoru. Nayo mbeu njithi nditigitwo na thutha ndamathia-ini no ya njohi cia ibango. Anake anini maratuika matindaga matura ta Ngunguru, Kamuiru na Bobo kuria njohi cirugagirwo na njira nene. Twina kiha kiingi muno ni ciana ici citu ni tondu ona tutirakoma toro ni matwagagitie nguku ndungirithia mburi ndungirithia ndungianika nguo nja tari nguo icio irarutirwo nyumba kwa mwanake umwe. Njitagwo Simon Kife, Inooro TV.